njĩtagwo Cecilia Gathoni wa Nyawĩra, na njĩkaga maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndumaga njuĩrĩ, nĩ thomithagia gũthondeka njuĩrĩ na nĩ nyandĩkaga. Ndĩ mũnini rĩ, ndendete story mũno. Ta ndacemanagia hwainĩ, ndacemania na mũndũ oka gũcera ndamwĩraga ang'anĩre karũgano. Koguo cũcũ mama nĩ maheaga ng'ano o hwainĩ, na nĩ ndendete gũthoma. Tangĩkinyia mĩaka ta 5 already ndoĩ gũthoma, koguo mami angũragĩra story book. Angũragĩra ndarĩkia akandehera ĩngĩ. Nĩ o rĩu kũragĩire na publishing house iretĩkĩra andũ ma-publish story, novel na ta poems. Tene mendaga u-publish kĩndũ gĩgwĩkĩrwo syllabus-inĩ, na wandĩka watũma request ũgaikara ona mwaka. Kũrĩ request ndatũmire ĩgĩikara mwaka itarĩ ndĩracokerio, njĩrwo ka no ma-publish kana matikũ-publish. Naguo wageria kwĩ-publish, self-publishing, ũgakora mbia iria ũrabatarĩka nacio nĩ nyingĩ mũno. Aya plotting na mahiũ nĩ ta first born wakwa no njuge ũguo. Nĩ nyendete ibuku rĩrĩ mũno tondũ nĩrĩo rĩanyonirie atĩ kumbe no hote kũ-publish. Na ngĩrĩandĩka ona ndieciragia nĩ rĩgatuĩka ibuku. Ũrĩa ndambĩrĩirie nĩ kũrĩ maũndũ ndeciragia kwandĩka about my own life. Koguo ndandĩkaga ngekĩra status-inĩ. Ndacoka ndoka saloon-inĩ rĩ, nĩ ngũkũgwetera. Ngĩanjia kwandĩkaga story WhatsApp, story cia iria ndaigua, andũ makĩaria matatũ-inĩ, ndaigua tũkĩaria na andũ ngathikĩrĩria. Ngĩcoka ngĩciria story ciakwa ngĩkũrĩra Endarasha, ũrĩa twathimaga iria kĩroko. Ndandĩka status andũ makanjĩra ona gwitũ noguo, ona gwitũ noguo. Njĩtĩkĩtie mũndũ wothe no andĩke, tondũ ithuothe nĩ tũtũire, tondũ nĩ twĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na story yake. And I believe o mũndũ angĩheana story yake rĩ, ndũkagerie kwandĩka atĩ ũndũ ũtoĩ, andĩka ũndũ ũrĩa ũĩ. 2019 ngĩona okay, rĩu njĩke atĩa. Ngĩciria kana ndĩrute gũtuma nguo, kana ndĩrute gũcora, nĩ njũĩ gũcora. Ngĩciria kana thiĩ ndĩrute gũcora. No ndarora icio kwa cigĩrĩ, nĩ ndendagwo ngorwo na capital. Ndendagwo at least mbia njega nĩguo nyanjie wĩra ũyũ. Ngĩanjia gũtuma wig, ngiuga kengerie gũtuma wig. Ndĩrĩ o mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra braids, ngĩũka ndathiĩ River Road ngĩona andũ ũrĩa mareka, ngĩũka mũciĩ ngĩanjia gũtuma. Mũirĩtu ũngĩ akĩona nĩguo arageria, akĩ-introduce kũrĩ mũrata wake taũni ũrĩ saloon. Kĩnjĩra thiĩ ngerute gũtuma hau ũguo. Rĩu hau ngĩthiĩ ngĩonio gũtuma piece, ngĩonio gũtuma sister locks, na ngĩonio kinya customer care. Ngĩonio ũrĩa mũndũ ahandlaga client, ti client oka akahana ta ona ta twanoka. Bũrũri ũyũ na thĩ ĩno ndiendete mũndũ mũgũta. Ũngĩikara thĩ weciria atĩ maica nĩ magũka free mokaga at a cost. Koguo no mũhaka ũkorwo ugĩte na hakiri ciaku nĩ ũkũruta wĩra. Atumia nĩ tũrĩ gift ya kwaga gũkua ngoro na ihenya, na tũngĩĩtĩkia atĩ twĩna hinya thĩinĩ witũ nĩ tũrĩhotaga gwĩka maũndũ manene mũno. Angĩkorwo wĩna ũndũ wĩtĩkĩtie atĩ no wĩke, ndũgecirie atĩ wĩ haraihu mũno nawe. Geria ũrĩa wothe ũngĩka. Rĩngĩ andũ nĩ maugaga ndiathomire, ndirĩ na wĩra, nĩ atĩ ũngĩka. Maũndũ maya mothe njĩkĩte rĩ, goal yakwa yarĩ kũ-publish ibuku, na rĩu ndĩrahotire kũrĩ-publish. Onokorwo nĩ ndaumĩte path-inĩ ĩyo hanini rĩ, na ngĩanjia gwĩka maũndũ mangĩ, no ndeciragia hĩndĩ ĩmwe nĩingĩenda kũ-publish buku. Koguo what you can do right now, do it, but don't forget your goal.